Leta shuswa itu na guka itu na ningu ihoya aria mara coordinate kana mundu wothe wina mundu urateithio ta wheelchair kana ki mateithiririo nigetha mona moka haha na wandu aria me haria matuingure kagiti kau kanini nigetha aciari moya mutu magoka mathiete. DJ Sony gwiciria okorwo wi tayari ni mugo coordinate na timu ira ikuria nigetha o marithia magituheaga footages yoria kurathie na mbere. Aria mugutwirораgira aria muratuhe mutu online, may the Lord God of Israel bless you abundantly. Amen. Thank you so much, sir. DJ Sony M. Aizo. Sorry. Sawa. Kana kofera ya. Era tukienda utatoa tu sauti.
Mwiroreri witũ wa JCM TV gũkũ nĩ JCM International Ministries kuria tũrathiĩ na mbere ona kũhe akũrũ aitũ irio na the less fortunate na differently abled tũtongoretio nĩ Rev Ben na arĩa angĩ othe mamũnyitĩrĩire guoko arĩa mamũnyitĩrĩire mokĩte kũmũteithĩrĩria hamwe na Dama Mobile Spares na mheshimiwa Jeff nĩtũramuona Jeff Mathai na Zunguka Africa ona omegũkũ na nĩngwenda tũgeithio nĩ performer witũ no rute mask aya Nĩngwenda tũgeithio nĩ mũthuri wĩ haha warĩkia kwamũkĩra irio ciake na nĩmekũmĩrĩirie mũno nĩ maikara na maikara marĩ ona wetereri na rĩu nĩmarĩkia kwamũkĩra atũgeithie atwĩre ũrĩa araigua geithĩka mũno baba wĩtagwo atĩa ndũkĩgeithie andũ kadhaa kuma mwena wakwa nyuithaga Tong'ora kana gĩcagi ndageithia andũ a itũra ritũ kwĩhota ngageithia mũndũ gwĩtwo Chelsea Njoroge ngageithia Mũrĩgĩ ngacoka ngageithia mũndũ gwĩtwo Airimo Mangweti ngageithia ciana ciake nĩo Wambũi nĩo mũndũ gwĩtwo Airimo na nĩo mũndũ gwĩtwo Wanja ngathugua gĩkenete makona wa Ngai na moke gũkũ nĩgetha tũtuĩke wa kũmanĩrĩria Ngai tũrathime. Asante sana. Ngai akũrathime mũno na ũkinye mũciĩ oro wega na ũkĩruge gakima nĩguo ũtuĩke wa kũrĩa. Amen. Thank you so much. Mante, thank you. Karibu sana ũcio nĩ mũthuri ũmwe wa arĩa marĩkia kwamũkĩra irio mũthenya wa ũmũthĩ na ta ũrĩa ũrona mwerekeri wakwa wa mbica nĩ arakuonia atĩ mũtaratara no ũrathiĩ o wega tũgacokeria protocol team ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na gũbanga andũ aya wega tũrona nĩ kũrathiĩ o wega gũtirĩ na commotion ona ĩrĩkũ na andũ nĩ akenu mũno nawe mwĩroreri witũ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na wikara o hau uteguthiora mutambo ati no unyitirire guku kwa JCM TV ona gutuika regu wa miaraho no atuika wa kuingiriro hanini no nyambura ni atwitikiria tondu muthenya wa umuthi ni very special na ni turacokeria Ngai ngatho ona ni undu wa kuwe guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ na ni ngwenda tugeithio ni muthuri uyu ungi wi haha how are you sir? Salama. Geithia eroreri aitũ a JCM TV no mere ũrĩa wĩtagwo. Ndamugeithia eroreri a JCM. Kanitha ũthomaga kũ? Kanitha ũthomaga St. Camillus. Ũhoro ũyũ wa atĩ Rev Ben nĩ arahe andũ irio ũragũkinyĩire atĩa? Ndĩragwo nĩ my friend. Na ndĩragwo nĩ ngoka.
nawe kinya na warĩkia kwamũkĩra irio ciaku ũraigua atĩa thaa ici? Ndaigua ngenete gũcokia ngatho nĩ JCM na Rev Ben. Ndũkĩgeithania mũciĩ tondũ nĩ ũrerorerwo kũrĩa JCM TV na mitandao itũ yothe. No ngĩgani hau kono habuka ndiye mũthuri wĩtagwo Njoki na mũthuri wĩtagwo ithe wa Mwangi kuona ake hau habuka. Asante sana, Ngai akũrathime mũno. Thank you. Ũcio nake aumĩte o kũrĩa mwena wa kona na atuĩka wa kwamũkĩra irio ciake nake na mũno na agĩcokia ngatho oga Rev Ben arotuĩka wa kũrathimwo na mwĩroreri ta ũrĩa ũrona mũtuma na mũthutũkanio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũthomaga kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Rev Ben araugĩte wĩ mũkũrũ mũndũ wothe mũkũrũ mũndũ wothe differently abled nĩ andũ arĩa tugaga mena wathe kana ũngĩkorwo mũndũ wothe differently abled tũtiendaga kũgweta atĩ nĩ wathe nĩkĩo tuga differently abled na ona twana nĩ tuona nĩtũkũrehetwo tũingĩ nĩ arĩa makoragwo makĩmarora twana tũrĩa tũtigĩtie as in differently abled kana physically nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũrona nĩ kũrathiĩ ũũ wega na atĩ gũtuma na mũthutũkanio ona ũrĩkũ na age yuma from 70 years and above kũrĩ akũrũ. Koguo andũ arĩa angĩ mũkorwo mũkĩũmĩrĩria atĩ mũthenya wanyu Ngai no arĩteithia na nĩ ũrĩkinya na gũkũ ikombe rĩa Ngai o mũthenya wa Sunday gũtiagaga atĩ mũndũ ũramũkĩra kĩndũ. Ndũngĩũka gũkũ kanitha-inĩ wĩ mũhũtu na wĩinũke ũrĩ ũguo moko matheri tondũ this is a compassionate gospel ĩrĩa tugaga nĩ community ya kũiguanĩra tha atĩ tũiguanagĩra tha ũkarora neighbor waku na Rev Ben witũ nĩ arĩkia gũkwĩra atĩ gũkũ ũkaga ũkahũnio kĩroho na bado no ũrabatara kũhũna mwĩrĩ nĩkĩo tũkoragwo tarĩ akũrũ arĩa matarĩ na methaguta mũndũ mũkũrũ ũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ kwĩhang'ĩra mũndũ mũrwaru wĩ wheelchair-inĩ kana wĩ crutches-inĩ nĩtũkoretwo tũkĩona magĩtuĩka akũheo irio tondũ acio nĩo tũroraga mũno tondũ Ngai onake akoragwo e thutha wa ngoro ĩrĩa ĩna tha. Gũkũ nĩ kwa JCM TV na njĩtagwo Wangari wa Kanyongo kana Kanyambu no ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũtereba na twĩna DJ Sonny M onake arĩ o gũkũ na nĩtũkũmũikĩria akorwo agĩtũchangamsha na nyĩmbo kadhaa kaira tũcokete thutha wa ihinda ikuhĩ.